Cukuru ya Thabatũ, lesson ĩgiĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Ĩno nĩ lesson ya gatano, mweri wa kana, mwaka wa 2022. Tarĩki nĩ icio 23 nginya 29. Topic nĩ ndũrĩrĩ ciothe na Babeli. Ataũri na athomi nĩ Kamura wa Mũrĩu na Mũratha wa Mũgane. Tũcokie ngatho. Ngai witũ thengiũ nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo na ũgatũkinyia hau tũrĩ. Nĩ tũgũka harĩ we tũigue uge waku. Lesson ĩno ĩratuonia ũrĩa andũ a tene matariĩ mbere na thutha wa mũiyũro wa maĩ. Teithia o mũndũ o mũndũ aigue kĩndũ gĩkũmũguna na ũkĩmũhe thayũ waku ngoro-inĩ. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twahoya ũguo twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Lesson ya gatano, Ndũrĩrĩ ciothe na Babeli, Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ. Thoma mabungu maya nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ. Tũthome Kĩambĩrĩria kenda, mweri wa 18, tũthome nginya Kĩambĩrĩria 11 mweri wa kenda. Kĩambĩrĩria kenda mweri wa 18 gũthiĩ na mbere. Ariũ a Nuhu arĩa moimire Thabina maarĩ Shemu, na Hamu, na Jafethu. Hamu nĩwe warĩ ithe wa Kaanani. Acio nĩo maarĩ ariũ a Nuhu, na kuuma kũrĩ o gũkiuma andũ arĩa othe maahurunjirũo thĩ yothe. Nuhu aarĩ mũrĩmi, na nĩahaandire mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩrĩa aanyuire ndibei ya mĩthabibũ ĩyo, akĩrĩĩo, na agĩkoma thĩinĩ wa hema yake atehumbĩrĩte. Hamu ithe wa Kaanani nĩonire njaga ya ithe, na akĩraaria nyina eerĩ arĩa maarĩ nja. No Shemu na Jafethu makĩoya nguo makĩĩigĩrĩra ciande, magĩthiĩ na kĩĩhutatĩ, makĩhumbĩra njaga ya ithe, mothiũ mao mahũgũkĩte na kũngĩ nĩguo matikone njaga ya ithe wao. Rĩrĩa Nuhu aarĩĩũkirwo na akĩmenya ũrĩa mũriũ wake ũrĩa mũnyinyi amwĩkĩte-rĩ, akiuga atĩrĩ, Kaanani aronyiitwo nĩ kĩrumi! Agaatuĩka ngombo ya kũhinyĩrĩrio biũ nĩ ariũ a nyina. Ningĩ akiuga atĩrĩ, Jehova arogaathwo, o we Ngai wa Shemu! Kaanani arotuĩka ngombo ya Shemu! Ngai aroaramia mĩhaka ya Jafethu, Jafethu arotũũra hema-inĩ cia Shemu, na Kaanani arotuĩka ngombo yake. Thutha wa mũiyũro wa maĩ gũthira-rĩ, Nuhu aatũũrire mĩaka 350. Mĩaka yothe ĩrĩa Nuhu aatũũrire muoyo yarĩ mĩaka 950, agĩcoka agĩkua. Kĩambĩrĩria 10 tũgũthoma ĩ yothe. Ũũ nĩguo ũhoro wa njiarwa cia Nuhu, nĩo Shemu, na Hamu, na Jafethu, arĩa o ene maagĩire na ariũ thutha wa mũiyũro wa maĩ. Ariũ a Jafethu nĩ aya, Gomeri, na Magogu, na Madai, na Javani, na Tubali, na Mesheki, na Tirasi. Ariũ a Gomeri nĩ aya, Ashikenazu, na Rifathu, na Togarima. Ariũ a Javani nĩ aya, Elishahu, na Tarishishi, na Kitimu, na Rodanimu. Kuuma kũrĩ o gũkiuma andũ arĩa matũũraga ndwere-inĩ cia iria, o andũ na rũgongo rwao, kũringana na mĩhĩrĩga yao, mabũrũri-inĩ mao, o na andũ na rũthiomi rwao. Nao ariũ a Hamu nĩ aya, Kushi, na Miziraimu, na Putu, na Kaanani. Ariũ a Kushi nĩ aya, Seba, na Havila, na Sabata, na Raama, na Sabiteka. Nao ariũ a Raama nĩ Sheba na Dedani. Kushi nĩwe warĩ ithe wa Nimurodi, ũrĩa wakũrire agĩtuĩka njamba ya hinya ya ita gũkũ thĩ. Aarĩ mũguĩmi warĩ hinya mbere ya Jehova, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, O ta Nimurodi mũguĩmi ũrĩ hinya mbere ya Jehova. Matũũra ma mbere ma ũthamaki wake maarĩ Babeli, na Ereku, na Akadi, na Kaline, kũu Shinaru. Kuuma bũrũri ũcio wa Shinaru agĩthiĩ bũrũri wa Ashuri, nakuo kũu agĩaka matũũra ma Nineve, na Rehobothu-Iru, na Kala, na Reseni, itũũra rĩrĩ gatagatĩ ka Nineve na Kala. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ itũũra inene. Nake Miziraimu nĩwe warĩ ithe wa Aludi, na Anami, na Alehabi, na Afituhi, na Apathirusi, na Akalusuhi, Afilisti moimire kuuma harĩ o, na Akafitori. Kaanani nĩwe warĩ ithe wa Sidoni irigithathi rĩake, na Ahiti, na Ajebusi, na Aamori, na Agirigashi, na Ahivi, na Ariki, na Asiniti, na Arivadi, na Azemari, na Ahamathi. Thutha ũcio mĩhĩrĩga ya Kaanani ĩkĩhurunjĩka. Mĩhaka ya Kaanani yoimĩte Sidoni ĩrorete Gerari ĩgakinya Gaza, ningĩ ĩkarora Sodomu na Gomora, na Adima, na Zeboimu o nginya Lasha. Acio nĩo ariũ a Hamu kũringana na mĩhĩrĩga yao na thiomi ciao, marĩ ng'ongo ciao na mabũrũri-inĩ mao. Shemu o nake nĩ aaciarĩirũo ariũ ake. Mũrũ wa nyina na Shemu ũrĩa warĩ mũkũrũ eetagwo Jafethu. Shemu nĩwe warĩ ithe wa rũruka ruothe rwa ariũ a Eberi. Ariũ a Shemu nĩ aya: Alamu na Ashuri na Afarakasadi na Ludi na Aramu. Nao ariũ a Aramu nĩ aya: Uzu na Hulu na Getheru na Mesheki. Arafakasadi nĩwe warĩ ithe wa Shela, nake Shela aarĩ ithe wa Eberi. Eberi nake nĩaciarĩirwo ariũ eerĩ, ũmwe eetagwo Pelegu, tondũ hĩndĩ yake thĩ nĩyagayũkanire. Mũrũ wa nyina eetagwo Jokitani. Jokitani nĩwe warĩ ithe wa Alimodadi na Shelefu, na Hazarimavethu, na Jera, na Hadoramu, na Uzali, na Dikila, na Obali, na Abimaeli, na Sheba, na Ofiri, na Havila, na Jobabu. Acio othe nĩo maarĩ ariũ a Jokitani. Rũgongo rũrĩa maatũũraga ruoimĩte Mesha rũgathiĩ rũrorete Sefari, kũu mwena wa irathĩro wa bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma. Acio nĩo ariũ a Shemu kũringana na mĩhĩrĩga yao na thiomi ciao, marĩ ng'ongo ciao na mabũrũri-inĩ mao. Ĩyo nĩyo mĩhĩrĩga ya ariũ a Nuhu kũringana na njiaro ciake, marĩ mabũrũri-inĩ mao. Kuuma kũrĩ o, ndũrĩrĩ ikĩhurunjĩka thĩ yothe thutha wa mũiyũro wa maaĩ. Kĩambĩrĩria 11, tũgũthoma mweri wa mbere nginya wa kenda. Hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, andũ othe a thĩ maarĩ na rũthiomi rũmwe na mwario o ũmwe. Na rĩrĩa andũ maathiiaga na mwena wa irathĩro, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Shinaru na magĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩ, Ũkai tũmbe maturubarĩ na tũmacine wega. Magĩtũmĩra maturubarĩ handũ ha mahiga na rami handũ ha thimiti. Ningĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ, Ũkai, rekei twĩyakĩre itũũra inene, rĩna mũthiringo mũraya na igũrũ, ũkinye o matu-inĩ, nĩgeetha twĩgĩre igweta, na nĩguo tũtikanahurunjwo thĩ yothe. No rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka, oke one itũũra rĩu na mũthiringo ũcio andũ acio maakaga. Jehova akiuga atĩrĩ na ngoro yake, Angĩkorwo no ũndũ wa ũrũmwe wa kwaria rũthiomi rũmwe andũ aya nĩmambĩrĩria gwĩka ũũ-rĩ, gũtirĩ ũndũ makabanga gwĩka ũkamarema. Ũkai tũikũrũke tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao, nĩgeetha matigacoke kũiguithania mĩario mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũhari wa kanana na wa kenda. Nĩ ũndũ ũcio kuuma hau Jehova akĩmahurunja thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu inene. Na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirwo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova aahĩngĩcanĩirie rũthiomi rwa andũ a thĩ yothe. Kuuma kũu Jehova akĩmahurunja thĩ yothe. Luka 10 mũhari wa mbere. Thutha wa ũguo Mwathani agĩthuura andũ angĩ 72, akĩmatũma erĩ erĩ, mathiĩ mbere yake matũũra-inĩ mothe na kũndũ kũrĩa we aakirie gũthiĩ. Nĩ tũthome Mathayo 1, mũhari wa mbere nginya wa 17. Maya nĩ maandĩko makoniĩ rũciaro rũrĩa Jesũ Kristũ, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Iburahĩmu, oimire. Iburahĩmu aarĩ ithe wa Isaaka, nake Isaaka aarĩ ithe wa Jakubu, nake Jakubu aarĩ ithe wa Juda na ariũ a ithe, nake Juda aarĩ ithe wa Perezu na Zera, arĩa nyina wao aarĩ Tamaru, nake Perezu aarĩ ithe wa Hezironi, nake Hezironi aarĩ ithe wa Ramu, nake Ramu aarĩ ithe wa Aminadabu, nake Aminadabu aarĩ ithe wa Nahashoni, nake Nahashoni aarĩ ithe wa Salimoni, nake Salimoni aarĩ ithe wa Boazu, ũrĩa nyina aarĩ Rahabu, nake Boazu aarĩ ithe wa Obedi, ũrĩa nyina aarĩ Ruthu, nake Obedi aarĩ ithe wa Jesii, nake Jesii aarĩ ithe wa Mũthamaki Daudi. Daudi aarĩ ithe wa Solomoni, ũrĩa nyina aarĩ mũtumia wa Uria. Nake Solomoni aarĩ ithe wa Rehoboamu, nake Rehoboamu aarĩ ithe wa Abija, nake Abija aarĩ ithe wa Asa, nake Asa aarĩ ithe wa Jehoshafatu, nake Jehoshafatu aarĩ ithe wa Joramu, nake Joramu aarĩ ithe wa Uzia, nake Uzia aarĩ ithe wa Jothamu, nake Jothamu aarĩ ithe wa Ahazu, nake Ahazu aarĩ ithe wa Hezekia, nake Hezekia aarĩ ithe wa Manase, nake Manase aarĩ ithe wa Amoni, nake Amoni aarĩ ithe wa Josia, nake Josia aarĩ ithe wa Jekonia na ariũ a ithe, hĩndĩ ĩrĩa andũ maatahirwo magĩtwarwo Babuloni. Thuutha wa gũtahwo magĩtwarwo kũu Babuloni, Jekonia aarĩ ithe wa Shealitieli, na Shealitieli aarĩ ithe wa Zerubabeli, na Zerubabeli aarĩ ithe wa Abihudu, nake Abihudu aarĩ ithe wa Eliakimu, nake Eliakimu aarĩ ithe wa Azoro, nake Azoro aarĩ ithe wa Zadoku, nake Zadoku aarĩ ithe wa Akimu, nake Akimu aarĩ ithe wa Eliudi, nake Eliudi aarĩ ithe wa Eleazaru, nake Eleazaru aarĩ ithe wa Mathani, nake Mathani aarĩ ithe wa Jakubu, nake Jakubu aarĩ ithe wa Jusufu, mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Jesũ, ũrĩa wĩtagwo Kristũ. Ũguo nĩ kuuga njiaro ciothe ciarĩ 14 kuuma Iburahĩmu nginya Daudi, na njiaro 14 kuuma Daudi nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ maatahirwo magĩtwarwo kũu Babuloni, na ningĩ njiaro 14 kuuma hĩndĩ ĩrĩa andũ maatahirwo nginya hĩndĩ ya Kristũ. Tũthome Luka mũrango wa mbere, mũhari wa 26 nginya 33. Naguo mweri wa ĩtandatũ wa Elizabethi gũkorwo arĩ na nda-rĩ, Ngai nĩatũmire mũraika Gaburieli athiĩ Nazarethi, itũũra rĩarĩ kũu Galili. Akĩmũtũma kũrĩ mũirĩtu gathirange worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, wa rũciaro rwa Daudi. Mũirĩtu ũcio gathirange eetagwo Mariamu. Mũraika ũcio akĩmuumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩndakũgeithia wee ũrathimĩtwo mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Mariamu agĩthĩnĩka mũno nĩ ũndũ ũcio, na akĩgega akĩrigwo nĩ ũhoro wa ngeithi icio. Nowe mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo nĩũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai. Nawe nĩũkũgĩa nda, nĩũgaciara mwana wa kahĩĩ, nawe nĩũkamũtua Jesũ. Nake nĩagatuĩka mũnene, na agetagwo Mũrũ wa Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno. Mwathani Ngai nĩakamũhe gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩa gĩa ithe Daudi, nake nĩagathamakĩra nyũmba ya Jakubu nginya tene, ũthamaki wake ndũgathira o na rĩ. Tũthome Thaburi 139, mũhari wa 7 nginya wa 12. Nĩ kũũ ingĩthiĩ njeherere Roho waku? Ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku? Ingĩambata thiĩ igũrũ, wee ũrĩ o kuo; Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno, wee ũrĩ o kuo. Ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa, Ingĩthiĩ gũtũũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, kũndũ kũraya mũno. O na kũu nokuo guoko gwakwa kũngĩndongoria, Guoko gwaku kwa ũrĩo gũkĩĩnyiitĩte kũnũmĩtie. Ingiuga atĩrĩ, Ti-itherũ nduma nĩĩkũũhitha, Naguo ũtheri ũyũ ũũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ. O na nduma ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgũtumanĩra, Ũtukũ ũkwara ta mũthenya, Nĩgũkorwo nduma kũrĩ we nĩ ta ũtheri. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28. Ngai akĩmarathima akĩmeera atĩrĩ, Ciaranai mũingĩhe, mũiyũre thĩ yothe na mũmĩtoorie. Athagai thamaki cia iria, na nyoni cia rĩera-inĩ, na mwathage ciũmbe ciothe irĩ muoyo iria ithiiagĩra thĩ. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 1. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩrathima Nuhu na ariũ ake, akĩmeera atĩrĩ, Ciaranai na mũingĩhe na mũiyũre thĩ. Lesson ya gatano, Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, mweri wa kana, tarĩki 23. Gĩcunjĩ gĩa kũririkana nĩ Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9. Kwoguo rĩĩtwa rĩayo nĩ Babeli, nĩ ũndũ kũu nĩkuo Mwathani aatukanĩirie thiomi cia thĩ yothe. Na kuuma hau, Mwathani akĩharagania andũ othe mabũrũri ma na nja thĩ yothe. Thutha wa Mũiyũro, rũgano rwa Bibilia rũgarũrũkaga kuuma kwerekera mũndũ ũmwe, Nuhu, nginya ariũ ake atatũ, Shemu, Hamu, na Jafethu. Nakuo kũrũmbũiya kwa mwanya kwerekeirio Hamu, ithe wa Kaanani. Thome Kĩambĩrĩria 10, mũhari wa 6 na 15. Mũhari wa 6, Nao ariũ a Hamu nĩ aya, Kushi, na Misiri, na Putu, na Kaanani. Mũhari wa 15. Nake Kaini agĩciara Zidoni mũrũwe wa irigithathi, na Hethu. Nakuo kũrũmbũiya kwa mwanya kwerekeirio Hamu ithe wa Kaanani kũrambĩrĩria kũgweta rĩciria rĩa Kaanani bũrũri wa kĩĩranĩro, ũrĩa Aburahamu eriragĩria, ũrĩa kĩrathimo gĩgathiĩ kũrĩ mabũrũri mothe. Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 5. Ningĩ Aburahamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria maarĩmĩte kũu, o na andũ arĩa meegĩĩrĩire nao o kũu Harani, magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani, nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 3. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũũragia na ndirũ. Nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkaarathimwo nĩ ũndũ waku. Ningĩ ndĩra yao nĩyarũgamirio nĩ mũnara wa Babeli. Kĩambĩrĩria 11, tũgũthoma mũhari wa mbere nginya wa kenda. Hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, andũ othe a thĩ maarĩ na rũthiomi rũmwe na mwario o ũmwe. Na rĩrĩa andũ maathiaga na mwena wa irathĩro, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Shinaru na magĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩ, Ũkai tũũmbe maturubarĩ na tũmacine wega. Magĩtũmĩra maturubarĩ handũ ha mahiga na rami handũ ha thimiti. Ningĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ, Ũkai, rekei twĩakĩre itũũra inene, rĩ na mũthiringo mũraya na igũrũ, ũkinye o matu-inĩ, nĩ getha twĩgĩre igweta, na nĩguo tũtikanahurunjwo thĩ yothe. No rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka, oke one itũũra rĩu na mũthiringo ũcio andũ acio maakaga. Jehova akiuga atĩrĩ na ngoro yake, Angĩkorũo na ũndũ wa ũrũmwe wa kwaria rũthiomi rũmwe andũ aya nĩmambĩrĩria gwĩka ũũ-rĩ, gũtirĩ ũndũ makabanga gwĩka ũkamarema. Ũkai tũikũrũke tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao, nĩ getha matigacoke kũiguithania mĩario mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũhari wa kanana na wa kenda. Nĩ ũndũ ũcio kuuma hau Jehova akĩmahurunja thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu inene. Na nĩkĩo itũũra rĩu rĩetirũo Babeli, tondũ nĩkuo Jehova aahĩngĩcanĩirie rũthiomi rwa andũ a thĩ yothe. Kuuma kũu Jehova akĩmahurunja thĩ yothe. Nayo mĩbango ya Ngai kũrĩ andũ o rĩngĩ ĩgĩthũkio. Kĩrĩa kĩagĩrĩirũo nĩ gũkorũo kĩrĩ kĩrathimo, gũciarũo kwa mabũrũri mothe, gũgĩtuĩka ũndũ ũngĩ wa kũrehe kĩrumi. Mabũrũri kũnyitanĩra nĩgetha magerie kuoya ithenya rĩa Ngai. Ngai akĩmacokeria na kũmatuĩra cira, na kũgerera kũhĩngĩcanĩrwo kwa mĩario, andũ makĩhurunjwo thĩ yothe. Kĩrĩa tũgũthomete kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 8. Tũthome rĩngĩ. Jehova agĩgĩtũma moime kũu, akĩmaharagania thĩ yothe, nao magĩgĩtiga gwaka itũũra rĩu. Kwoguo magĩkĩhingia mũbango wa mbere wa Ngai kũiyũria thĩ. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa mbere yugĩte, Ngai agĩkĩrathima Nuhu na ariũ ake, akĩmera atĩrĩ, Ciarai mũno, mũthegee, mũiyũre thĩ. Mũthia-inĩ o na kũrĩ na waganu wa andũ, Ngai akĩgarũra ũũru ũgĩtuĩka wega, na agĩkorũo nĩwe wĩ na kiugo kĩa mũico ta hĩndĩ ciothe. Nakĩo kĩrumi kĩa Hamu thĩinĩ wa hema ya ithe, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 21, 22, na kĩrumi kĩa bũrũri mũhĩngĩcanie kũrĩa mũnara-inĩ wa Babeli, kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9, nĩgĩkagarũrwo gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mabũrũri mothe. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 21 na 22. Ningĩ agĩcoka akĩnyua ndibei yayo, akĩrĩĩo, agĩikara hema yake thĩinĩ eguũrĩtie nguo. Na rĩrĩ, Hamu ithe wa Kaanani akĩona ithe njaga, agĩthiĩ akĩraria nyina, o erĩ na kũu nja. Naguo ũhoro wĩgiĩ mũnara wa Babeli tũgũthoma kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9. Na tondũ wa ũguo rĩgĩtuwo Babeli, nĩ ũndũ nĩkuo Jehova aahĩngĩcanĩirie andũ othe a thĩ mwarĩrie wao. Jehova agĩgĩtũma moime kuo, akĩmaharagania thĩ yothe. Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9. Na tondũ wa ũguo rĩgĩtuwo Babeli, nĩ ũndũ nĩkuo Jehova aahĩngĩcanĩirie andũ othe a thĩ mwarĩrie wao. Jehova agĩgĩtũma moime kuo, akĩmaharagania thĩ yothe. Lesson ya gatano, Jumabiri, mweri wa kana, tarĩki 24. Kĩrumi kĩa Hamu. Thoma Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 18 nginya 27. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩrĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa kũgegania? Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 18 tũthiĩte nginya 27. Nao ariũ a Nuhu arĩa moimire thabina nĩ aya: nĩ Shemu, na Hamu, na Jafethu. Nake Hamu nĩwe ithe wa Kaanani. Acio atatũ nĩo ariũ a Nuhu, na thĩinĩ wao gũkiuma andũ a kũhurunjũkĩra thĩ yothe. Na rĩrĩ, wĩra ũrĩa Nuhu aarutaga nĩ wa kũrĩma, nake nĩwe wa mbere kwĩhandĩra mũgũnda mũgima mĩthabibũ. Ningĩ agĩcoka akĩnyua ndibei yayo, akĩrĩĩo, agĩikara hema yake thĩinĩ eguũrĩtie nguo. Na rĩrĩ, Hamu ithe wa Kaanani akĩona ithe njaga, agĩthiĩ akĩraaria nyina o erĩ na kũu nja. Nao Shemu na Jafethu makĩoya nguo, makĩĩigĩrĩra ciande ciao o erĩ, magĩthiĩ na kĩĩhutatĩ makĩhumbĩra njaga ya ithe wao. Mothiũ mao magĩikara mamũhutatĩire, na matiigana kuona ithe wao njaga. Nake Nuhu akĩrĩĩũkwo nĩ ndibei, akĩmenya ũndũ ũcio mũrũwe ũcio mũnyinyi aamwĩkĩte, agĩkiuga atĩrĩ, Kaanani arotũũra na ndirũ, arotuĩka ndungata ya o ndungata kũna ya ariũ a nyina. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we Ngai wa Shemu, nake Kaanani arotuĩka ndungata yake. Ngai aroaramia Jafethu, nake arotũũra hema-inĩ cia Shemu, nake Kaanani arotuĩka ndungata yake. Gĩĩko kĩa Nuhu mũgũnda-inĩ wake kĩraruta kayũ ka Adamu mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ng'ano ici cierĩ ciĩna morutani maringaine. O ta ũrĩa Adamu arĩire itunda, agĩĩkora e njega, akĩĩhumbĩra, na akĩnyitwo nĩ kĩrumi, na thutha-inĩ akĩĩrĩrwo kĩrathimo, noguo Nuhu. Nuhu enyitanithirie na mĩri ya ithe Adamu, na kwa mũtino mũru agĩtwarithia na mbere rũgano rwa kũgwa. Kũgagatia itunda ndwarĩ mũbango-inĩ wa Ngai rĩrĩa ombaga thĩ. Nuhu agĩkĩnyua, agĩte ũmenyo wa kwĩrigĩrĩria na akĩĩhumbũria. Ũma wa atĩ Hamu nĩonire njaga yake kuorotete Hawa ũrĩa o nake nĩonire mũtĩ ũrĩa mũkananie. Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 6. Nake mũndũ ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, o na atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, o na ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa, o na ningĩ akĩhe mũthuriwe nake, o nake akĩrĩa. Ũringanu ũyũ ũrauga atĩ Hamu to kuona tu onire atekuoneka kwa mũtino akĩona njaga ya ithe. Aathire akĩaragia ũhoro ũcio, atekũgeria gũteithĩrĩria thĩna wa ithe. Ũringithanĩtie na ariũ a nyina, gĩĩko kĩa hinahi makĩhumbĩra ithe o rĩrĩa Hamu aamũtigĩte arĩ njaga. Gĩĩko kĩa ariũ a nyina kĩonanirie matiakenirio nĩ ciĩko cia Hamu. Ũhoro ũrĩa warĩ ũgwati-inĩ nĩ gĩtĩo kĩa mũciari wa mũndũ. Kwaga gũtĩa aciari, arĩa marũgamĩrĩire maũndũ maku ma tene, nĩ ũndũ ũhutagia matukũ ma mũndũ marĩa mokĩte. Thama 20 mũhari wa 12 ĩkuuga, Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe, ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ringithania na Aefeso 6 mũhari wa 2. Aefeso 6 mũhari wa 2, Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩ na kĩĩranĩro. Na nĩkĩo Hamu egwatĩire kĩrumi, kĩrĩa gĩkamũrũmĩrĩra matukũ ma mbere hamwe na mũriũ wake Kaanani. Ma nĩ atĩ, nĩ ihĩtia inene mũno kũhũthĩra gĩcigo gĩkĩ kĩa Maandĩko gũthingata kũmenereria na kũhinyĩrĩria andũ amwe arĩa meciragĩria atĩ moimanĩte na njiarũa cia Hamu. Lesson ya gatano Jumabiri, mweri wa kana, tarĩki 24. Ũrathi ũyũ wanyitanĩte na Kaanani, mũriũ wa Hamu, arĩ wika. Mwandĩki wa Bibilia arĩ na meciria ma maũndũ ma ungumania marĩa andũ a Kaanani mekaga. Tũthome kĩambĩrĩria 19, mũhari wa 5 nginya wa 7. Nao magĩĩta Loti, makĩmũũria atĩrĩ, Andũ arĩa matoonyire gũkũ gwaku ũtukũ ũyũ tũrĩ marĩ ha? Moimie na gũkũ nja tũrĩ, tũmagwate. Nake Loti akiuma na nja na agĩkinya harĩ o mũromo-inĩ, na agĩtiga ahinga mũrango. Akĩmeera atĩrĩ, Andũ aitũ, ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ. Kĩambĩrĩria 31 mũhari wa 16 na mũhari wa 35. Wa 16 ũroiga, Tondũ atĩrĩ, ũtonga wothe ũrĩa Ngai aatunyĩte ithe witũ-rĩ, nĩ witũ, o na wa ciana ciitũ. Ĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa Ngai akwĩrĩte. Kĩambĩrĩria 31 mũhari wa 35. Nake Rakeli akĩĩra ithe atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, tiga kũndakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nemetwo nĩ gũgũũkĩrĩra, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ maũndũ ma andũ-a-nja ndĩ namo. Labani agĩgĩcaria mĩhiano ĩyo mũno na ndaigana kũmĩona. Kuongerera, kĩrumi kĩu kĩarĩ na kĩĩranĩro gĩa kĩrathimo. Kĩarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Kaanani, rĩrĩa riumanĩte na kiugo kana, kĩrĩa kiugĩte gũtooria. Nĩ kũgerera gũtooria Kaanani kũrĩa andũ a Ngai njiarũa cia Shemu makaingĩra Bũrũri wa Kĩĩranĩro na mahaarĩrie njĩra ya gũka kwa Mesia, ũrĩa ũkoongerera Jafethu hema-inĩ cia Shemu. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 27. Tũthome. Ngai aroaramia Jafethu, nake arotũũra hema-inĩ cia Shemu, nake Kaanani arotuĩka ndungata yake. Haha nĩ kũringithania na ũrathi kũrĩ kwaramia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kũrĩ mabũrũri mothe, arĩa makahĩmbĩria ndũmĩrĩri kuuma Isiraeli ĩkinyĩre thĩ yothe. Tũthome Danieli 9 mũhari wa 27, tũcoke tũthome Isaya 66 mũhari wa 18 nginya 20, na Aroma, tũthome Aroma 11 mũhari wa 25. Danieli 9 mũhari wa 27. Ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩria-rĩ, atũme magongona matige kũrutwo, o namo mahaki ma njino. Nake ũrĩa wa gũkiria ihooru nĩagoka arehete maũndũ ma magigi, ta arĩ mo mathagu ombũkĩte namo. Ningĩ o nginya ithirĩro rĩgakinya, o rĩrĩa rĩtuĩtwo-rĩ, ũrĩa wa gũkiria ihooru no atũũre aitagĩrĩrio matũkũya. Isaya 66, mũhari wa 18 nginya 20. Nĩ ũndũ nĩnjũĩ mawĩra mao marĩa marutaga, o na meciria mao, na rĩrĩ, ihinda nĩrĩgũũka rĩrĩa ngacokanĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe hamwe, o na andũ a mĩario yothe, nao nĩmagoka meyonere ũrĩa riri wakwa ũtariĩ. Na niĩ nĩngaiga kĩmenyithia gatagatĩ-inĩ kao, nao andũ arĩa makahonoka thĩinĩ wao ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ, nao makinye he Tubali na Javani, o na harĩ andũ arĩa matũire ithama-inĩ cia kũndũ kũraya, kũrĩa ngumo yakwa ĩtarĩ yaiguo, o na kana riri wakwa ũkĩonwo kuo. Nao nĩmakoimbũranĩra ndũrĩrĩ-inĩ ũhoro wa ũrĩa riri ũcio wakwa ũtariĩ. Nao nĩmakarehe ariũ a ithe wanyu othe moime ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, matuĩke ta marĩ igongona rĩa kũrutĩrũo Jehova. Nao magoka mahaicĩte mbarathi, o na ngari cia ita, na moke makuuĩtwo na itanda cia gũcuuhio, o na nyũmbũ, o na ngamĩra iria ithiaga na ihenya, makinyio kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre, o kũu Jerusalemu. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nao makarehwo o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli itwaraga kĩndũ gĩacio gĩa kũruta igongona gĩkuuĩtwo na kĩndũ gĩtheru, gĩgatwarũo nyũmba ya Jehova. Aroma 11 mũhari wa 25. Amu rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩguo mũtikae kwĩona ta mũrĩ ogĩ-rĩ, ndikwenda mwage kũmenya ũhoro ũyũ wa hitho, atĩrĩ, atĩ andũ a Isiraeli amwe nĩanyite nĩ ũhoro wa kũũma ngoro, maikare naguo o nginya andũ a Ndũrĩrĩ magakorũo maingĩrĩte mũigana wao ũkahinga. Nakĩo kĩrumi kĩa Hamu kũna nĩgĩgakorũo gĩĩ kĩrathimo kũrĩ mabũrũri mothe, marĩ hamwe na njiarũa cia Hamu na Kaanani, arĩa magetĩkĩra ũhonokio ũrĩa maaheirũo nĩ Mwathani. Atĩ Nuhu, ũrĩa warĩ njorua ya mũiyũro wa maĩ, nĩanyuire akĩrĩĩo? Ũndũ ũyũ wagĩrĩirũo nĩ gũtwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ wathe ũrĩa ũkoragwo na andũ othe na gĩtũmi gitũ gĩa kũbatara wega wa Ngai mahinda mothe ma mũtũũrĩre witũ? Lesson ya gatano, Jumatatũ, mweri wa kana, tarĩki 25, Kĩambĩrĩria kĩa ndĩra. Ũhoro ũkoniĩ ũtũũro wa Nuhu na mĩaka ĩrĩa aarĩ muoyo mbere na thutha wa Mũiyũro wonanagia ũkuruhanu gatagatĩ-inĩ ka mĩikarĩre ya mahinda macio merĩ, mbere ya Mũiyũro na thutha. Mĩhari ĩĩrĩ ya mũico mbere ya rũgano rũrũ rũrĩa tũgũthoma Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 28 na 29 ĩratũcokia ũkuruhanu-inĩ wa mũico wa wa njiarwa cia Adamu. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 28 na 29. Na rĩrĩ, mũiyũro ũcio mũnene wahwa, Nuhu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 350. Namo matukũ mothe ma Nuhu maarĩ mĩaka 950, agĩgĩkua. Kĩambĩrĩria 5 mũhari wa 32. Nake Nuhu aakinyia mĩaka 500, agĩciara Shemu, na Hamu, na Jafethu. Nĩ ũndũ Adamu aakuire rĩrĩa Lameki, ithe wa Nuhu, aarĩ wa mĩaka 56, Nuhu kũna no akorũo nĩ aaiguire ng'ano cia Adamu, iria angĩatambirie kũrĩ njiarũa ciake mbere na thutha wa Mũiyũro. Thoma Kĩambĩrĩria 10. Kĩambĩrĩria 10 tũgũthoma ĩ yothe. Ũũ nĩguo ũhoro wa njiarũa cia Nuhu, nĩo Shemu, na Hamu, na Jafethu, arĩa o ene maagĩire na ariũ thutha wa mũiyũro wa maĩ. Ariũ a Jafethu nĩ aya, Gomeri, na Magogu, na Madai, na Javani, na Tubali, na Mesheki, na Tirasi. Ariũ a Gomeri nĩ aya, Ashikenazu, na Rifathu, na Togarima. Ariũ a Javani nĩ aya, Elishahu, na Tarishishi, na Kitimu, na Rodanimu. Kuuma kũrĩ o gũkiuma andũ arĩa matũũraga ndwere-inĩ cia iria, o andũ na rũgongo rwao, kũringana na mĩhĩrĩga yao, mabũrũri-inĩ mao, o na andũ na rũthiomi rwao. Nao ariũ a Hamu nĩ aya, Kushi, na Miziraimu, na Putu, na Kaanani. Ariũ a Kushi nĩ aya, Seba, na Havila, na Sabata, na Rama, na Sabiteka. Nao ariũ a Rama nĩ Sheba na Dedani. Kushi nĩwe warĩ ithe wa Nimurodi, ũrĩa wakũrire agĩtuĩka njamba ya hinya ya ita gũkũ thĩ. Aarĩ mũguĩmi warĩ hinya mbere ya Jehova, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, O ta Nimurodi mũguĩmi ũrĩ hinya mbere ya Jehova. Matũũra ma mbere ma ũthamaki wake maarĩ Babeli, na Ereku, na Akadi, na Kaline, kũu Shinaru. Kuuma bũrũri ũcio wa Shinaru agĩthiĩ bũrũri wa Ashuri, nakuo kũu agĩaka matũũra ma Nineve, na Rehobothu-Iru, na Kala, na Reseni, itũũra rĩrĩ gatagatĩ ka Nineve na Kala. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ itũũra inene. Nake Miziraimu nĩwe warĩ ithe wa Aludi, na Anami, na Rehabi, na Afituhi, na Pathirusi, na Akalusuhi. Afilisti moimire kuuma harĩ o, na Akafitori. Kaanani nĩwe warĩ ithe wa Sidoni, irigithathi rĩake, na Ahiti, na Ajebusi, na Aamori, na Agirigashi, na Ahivi, na Ariki, na Asiniti, na Arivadi, na Azemari, na Ahamathi. Thutha ũcio mĩhĩrĩga ya Kaanani ĩkĩhurunjĩka. Mĩhaka ya Kaanani yoimĩte Sidoni ĩrorete Gerari ĩgakinya Gaza, ningĩ ĩkarora Sodomu na Gomora, na Adima, na Zeboimu o nginya Lasha. Acio nĩo ariũ a Hamu kũringana na mĩhĩrĩga yao na thiomi ciao, marĩ ng'ongo ciao, na mabũrũri-inĩ mao. Shemu o nake nĩaciarĩirwo ariũ ake. Mũrũ wa nyina na Shemu ũrĩa warĩ mũkũrũ eetagwo Jafethu. Shemu nĩwe warĩ ithe wa rũruka ruothe rwa ariũ a Eberi. Ariũ a Shemu nĩ aya, Alamu, na Ashuri, na Afarakasadi, na Ludi, na Aramu. Nao ariũ a Aramu nĩ aya, Uzu, na Hulu, na Getheru, na Mesheki. Arafakasadi nĩwe warĩ ithe wa Shela, nake Shela aarĩ ithe wa Eberi. Eberi nake nĩaciarĩirwo ariũ eerĩ, ũmwe eetagwo Pelegu, tondũ hĩndĩ yake thĩ nĩyagayũkanire. Mũrũ wa nyina eetagwo Jokitani. Jokitani nĩwe warĩ ithe wa Alimodadi, na Shelefu, na Hazarimavethu, na Jera, na Hadoramu, na Uzali, na Dikila, na Obali, na Abimaeli, na Sheba, na Ofiri, na Havila, na Jobabu. Acio othe nĩo maarĩ ariũ a Jokitani. Rũgongo rũrĩa maatũũraga ruoimĩte Mesha rũgathiĩ rũrorete Sefari, kũu mwena wa irathĩro wa bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma. Acio nĩo ariũ a Shemu kũringana na mĩhĩrĩga yao na thiomi ciao, marĩ ng'ongo ciao na mabũrũri-inĩ mao. Ĩyo nĩyo mĩhĩrĩga ya ariũ a Nuhu kũringana na njiaro ciake, marĩ mabũrũri-inĩ mao. Kuuma kũrĩ o, ndũrĩrĩ ikĩhurunjĩka thĩ yothe thutha wa mũiyũro wa maaĩ. Muoroto wa ndĩra ĩno nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa Bibilia? Coka ũrore Luka 3:23-38. Luka ĩyo 3 mũhari wa 23 gũthiĩ nginya wa 38. Nake Jesu we mwene, rĩrĩa aambĩrĩirie kũrutana, nĩaninĩte mĩaka ta 30, nao andũ megeragĩria atĩ nĩwe mũrũ wa Jusufu, wa Eli, wa Mathati, wa Lawii, wa Meliki, wa Janai, wa Jusufu, wa Matathia, wa Amosi, wa Nahumu, wa Elisi, wa Nagai, wa Maathi, wa Matathia, wa Semeini, wa Joseki, wa Joda, wa Joanani, wa Resa, wa Zerubabeli, wa Salathieli, wa Neri, wa Meliki, wa Adi, wa Kosamu, wa Elimadami, wa Eri, wa Jesua, wa Jesua, wa Eliezuru, wa Jorimu, wa Mathati, wa Lawii, wa Simeoni, wa Juda, wa Jusufu, wa Jonamu, wa Eliakimu, wa Melea, wa Mena, wa Matatha, wa Nathani, wa Daudi, wa Jesii, wa Obedi, wa Boazu, wa Salimoni, wa Nahashoni, wa Aminadabu, wa Haruni, wa Hezironi, wa Perusu, wa Peresu, wa Juda, wa Jakubu, wa Isaka, wa Iburahĩmu, wa Tera, wa Nahori, wa Serugu, wa Ragau, wa Pelegi, wa Eberi, wa Shela, wa Kainani, wa Arafakasadi, wa Shemu, wa Nuhu, wa Lameki, wa Methusela, wa Enoko, wa Jaredi, wa Mahalaleli, wa Kainani, wa Enosi, wa Sethi, wa Adamu, wa Ngai. Ndĩra Bibilia-inĩ ĩrutaga wĩra wa njĩra ithatũ. Wa mbere, ĩkĩraga hinya ng'ano na mũhianĩre wa maũndũ ma Bibilia ma tene makonainie na andũ ciũmbe arĩa matũire na magĩkua o arĩa mĩthenya yao yatarirwo wega. Kerĩ, yonanagia ũthii wa na mbere kuma matukũ-inĩ ma tene o nginya mahinda ma mwandĩki. Ĩkonania wega ũkuruhanu wa tene na rĩu. Gatatũ, ĩtũririkanagia ũhũthũ ũrĩa ũkoragwo na andũ na ũgwati mũnene ũrĩa ũkoragwo na kĩrumi kĩa mehia na maumĩrĩra ma gĩkuũ harĩ njiarwa ciothe iria cianarũmĩrĩra. Bara wone atĩ kĩrathi kĩa Hamite, Semite na Japhethite ndũrũmagĩrĩra gĩthimi gĩtaũkĩku. Namo mabũrũri 70 nĩ kĩruru kĩorotereirie andũ 70 a nyũmba ya Jakubu, na tũgũthoma Kĩambĩrĩria 46 mũhari wa 27, ona athuri 70 kuma Isiraeli werũ-inĩ, ta ũrĩa tũgũthoma Thama 24 mũhari wa 9. Kĩambĩrĩria 46 mũhari wa 27 ĩkuuga ũũ: Nao ariũ a Jusufu arĩa aaciarĩire Misiri nĩ erĩ, tondũ ũcio andũ othe a nyũmba ya Jakubu arĩa maagĩkinyire Misiri maarĩ 70. Thama 24 mũhari wa 9. Thutha wa ũguo Musa akĩambata marĩ na Haruni, na Nadabu na Abihu, o na athuri 70 a Isiraeli. Rĩciria rĩa ũkuruhanu gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri 70 na athuri 70 ĩronania ũmĩconi wa Aisiraeli kũrĩ ndũrĩrĩ. Rĩrĩa ũrĩa wĩ igũrũ aagayanirie igai rĩa mabũrũri, rĩrĩa aagayũkanirie ariũ a Adamu, nĩekĩrire mĩhaka ya andũ kũringana na mũigana wa ciana cia Isiraeli. Nĩ tũthome gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 8. Hĩndĩ ĩrĩa ũcio wĩ igũrũ mũno aagayanirie ndũrĩrĩ mabũrũri macio, o na rĩrĩa aamũranirie ciana cia andũ-rĩ, nĩatuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ, aririkaine ũrĩa ciana cia Isiraeli ikaigana igĩtarwo. Nake Jesu arũmĩrĩire mũbango ta ũcio, nĩatũmire arutwo 70 kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ. Luka 10 mũhari wa 1 ĩkuuga, Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, Mwathani agĩthuura andũ angĩ 70, akĩmatũma andũ erĩ erĩ, mathiĩ mbere yake matũũra mothe o na kũndũ guothe kũrĩa aakirie gũthiĩ we mwene. Ũndũ ũrĩa ũhoro ũyũ ũratuonia nĩ ũnyitanĩri wa haha kwa haha gatagatĩ-inĩ ka Adamu na maithe. Othe nĩ andũ a tene, me igweta, kuma kũra andũ a biũ kuma Adamu gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũhoro ũyũ ũratuonia nĩ ũrũmanĩrĩri wa maũndũ kuma Adamu na athuri arĩa marũmĩrĩire. Othe nĩ andũ a tene, andũ marĩ kuo me igweta, kuma Adamu gũthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũteithagia gũtaũkĩrũo atĩ maithe maitũ ma tene, tene wa Bibilia, maarĩ na aira o arĩa maarĩ na kĩririkano kĩa maũndũ macio ma matukũ ma tene. Nĩ tũthome Mathayo 1, mũhari wa mbere nginya wa 17. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro wa rũciaro rũrĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Iburahimu, oimire. Iburahimu nĩwe waciarire Isaaka, nake Isaaka agĩciara Jakubu, nake Jakubu agĩciara Juda o na ariũ a ithe. Nake Juda agĩciara Perezu na Zera, na nyina wao aarĩ Tamaru. Nake Perezu agĩciara Hezironi, nake Hezironi agĩciara Ramu, nake Ramu agĩciara Aminadabu, nake Aminadabu agĩciara Nahashoni, nake Nahashoni agĩciara Salimoni, nake Salimoni agĩciara Boazu, na nyina aarĩ Rahabu, nake Boazu agĩciara Obedi, na nyina aarĩ Ruthu, nake Obedi agĩciara Jesii, nake Jesii agĩciara Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki. Nake Daudi agĩciara Solomoni, na nyina aarĩ mũtumia wa Uria warĩ o mbere wa Uria. Nake Solomoni agĩciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agĩciara Abija, nake Abija agĩciara Asa, nake Asa agĩciara Jehoshafatu, nake Jehoshafatu agĩciara Joramu, nake Joramu agĩciara Uzia, nake Uzia agĩciara Jothamu, nake Jothamu agĩciara Ahazu, nake Ahazu agĩciara Hezekia, nake Hezekia agĩciara Manase, nake Manase agĩciara Amoni, nake Amoni agĩciara Josia, nake Josia agĩciara Jekonia na ariũ a ithe, hĩndĩ ĩrĩa andũ maatahirwo magĩtwarwo Babuloni. Mũhari wa 12, O na andũ maarĩkia gũtahwo magĩtwarwo kũu Babuloni, Jekonia ũcio agĩciara Shealitieli, nake Shealitieli agĩciara Zerubabeli, nake Zerubabeli agĩciara Abihudu, nake Abihudu agĩciara Eliakimu, nake Eliakimu agĩciara Azoro, nake Azoro agĩciara Zadoku, nake Zadoku agĩciara Akimi, nake Akimi agĩciara Eliudu, nake Eliudu agĩciara Eliazaru, nake Eliazaru agĩciara Mathani, nake Mathani agĩciara Jakubu, nake Jakubu agĩciara Jusufu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Jesu, ũrĩa wĩtagwo Kristo. Noguo njiaro ciothe gwata Iburahimu nginya Daudi nĩ 14. Ningĩ gwata Daudi nginya andũ matahwo magĩtwarwo Babuloni nĩ njiaro 14. Na ningĩ gwata andũ matahwo magĩtwarwo kũu Babuloni nginya Kristo nĩ njiaro 14. Nĩkĩĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ aya a Lesoni ya gatano, mũthenya wa Jumanne, mweri 26, mweri wa kana. Rũthiomi rũmwe. Thoma Kĩambĩrĩria 11, mũhari wa mbere nginya inya, naguo ũkuuga ũũ: Kĩambĩrĩria-inĩ andũ a thĩ yothe maarĩ na rũthiomi rũmwe na maahũthagĩra ciugo imwe. Na rĩrĩ, marĩ thama-inĩ kuuma mwena wa irathĩro nĩmakinyire kũndũ kwaraganu thĩinĩ wa Babilonia, magĩtũũra kuo. Magĩkĩĩrana atĩrĩ, Rekei tũũmbe maturubarĩ na tũmacine mome biũ. Kwoguo makĩgĩa na maturubarĩ ma gwaka na rami ya kũmanyitithania. Magĩcoka makĩĩrana atĩrĩ, Rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe igweta na tũtigakĩhurunjũke thĩ yothe. Nĩ kĩĩ gĩatũmire andũ a thĩ yothe kwenda mũno gũkorũo na ũrũmwe? Mũhari "thĩ yothe" waragia ũhoro wa andũ anini arĩa maatigarire thutha wa Mũiyũro. Nakĩo gĩtũmi gĩa gũcokanĩrĩra gũkũ nĩ kĩandĩkĩtwo wega: Mendaga gũthondeka mũnara ũkinye igũrũ matu-inĩ Kĩambĩrĩria 11, mũhari wa inya. Magĩcoka makĩĩrana atĩrĩ, Rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe igweta na tũtigakĩhurunjũke thĩ yothe. Ũũma nĩ atĩ matanya mao Maarĩ kuoya ithenya rĩa Ngai we mwene Mũũmbi. Kũbatara mũno gũtaarĩria mathugunda ma ciĩko ciao ciarĩ ta kayũ ka matanya ma Ngai na ciĩko ciake hĩndĩ ya ũũmbi. Makiuga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 10 mũhari wa 3 na wa 4 iria ngũthoma, makĩrana atĩrĩ, rekei tũũmbe maturubarĩ na tũmacine mome biũ. Kwoguo makĩgĩa na maturubarĩ ma gwaka na rami ya kũmanyitithania. Magĩcoka makĩrana atĩrĩrĩ, rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe na igweta na tũtikahurunjũke thĩ yothe. Ũringithanĩtie na Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 6 na wa 9 na wa 14 nĩ ũkuona ciugo ici. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 6, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Mũhari wa 9, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe nĩguo kũgĩe kũndũ gũtarĩ maĩ. Gũgĩtuĩka o ũguo. Mũhari wa 14, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe motheri matu-inĩ igũrũ, mamũranagie mũthenya na ũtukũ, na monanagie mahinda, mũthenya, mĩthenya ya bata na mĩaka. Rekei tũũmbe thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 3 na wa 4 harĩa maroiga, makĩrana atĩrĩ, rekei tũũmbe maturubarĩ na tũmacine mome biũ. Kwoguo makĩgĩa na maturubarĩ ma gwaka na rami ya kũmanyitithania. Magĩcoka makĩrana atĩrĩ, rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe na igweta na tũtikahurunjũke thĩ yothe. Ũngĩringithania na Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 ũrĩa ũroiga, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũũmbei andũ mahanaine na ithuĩ na mena mũhianĩre witũ, maathage thamaki, nyoni, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka, nene na nini. Matanya matarĩ na nganja ta ũrĩa handĩkĩtwo, rekei twĩthondekere rĩtwa ritũ. Na rĩu nĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 4 harĩa maroiga, magĩcoka makĩrana atĩrĩ, rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe na igweta na tũtikahurunjũke thĩ yothe. Ciugo itũmĩrĩtwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ Ngai arĩ we wiki thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nĩ Isaia 63 mũhari wa 12 nginya 14, ĩkoiga, Mwathani ũrĩa wekire maũndũ manene na hinya wake ahũthĩrĩte Musa akĩgayũkania maĩ ma iria, agĩtongoria andũ ake maĩ-inĩ macio mariku, nĩguo egĩre na igweta tene na tene. Akĩrĩha. Mũhari wa 14, ta ũrĩa mahiũ matwaragwo cianda-inĩ iria nduru, noguo Mwathani aheire andũ ake ũhurũko. Atongoririe andũ ake agĩkĩgĩra na igweta inene. Na njĩra nguhĩ, aaki a Babeli marongoreirie wendo ũtarĩ mũthingu meherie Ngai. Ngai we Mũũmbi, nĩ tũĩ nũũ wekĩrĩte ũhoro ũcio kinyi kana tiguo? Rora Isaia 14 mũhari wa 14, nayo ĩroiga atĩrĩ, ũroigaga ũkwambata na kũu igũrũ, rĩa matu, nĩguo mũiganane na Mwene Hinya Wothe? Ũhoro wa mũiyũro nĩwonekanaga ta watũmire andũ aya mecirie ũhoro wa mwako ũcio. Matanya mao maarĩ gwaka mũnara mũraya nĩguo makahonoka mũiyũro ũngĩ ũngĩokire, o na gũtuĩka kwarĩ na kĩrĩkanĩro kĩa Kĩrĩkanĩro kĩa mũiyũro ũcio nĩkĩagĩrĩirwo ũndũire-inĩ wa andũ a Babuloni, o na gũtuĩka warĩ ũhoro ũtarĩ mũrũngĩrĩru ũrĩa wakuruhanĩte na mwako wa mũnara wa Babuloni. Kĩyo kĩa mwĩyambarario ũyũ gũkinya matu-inĩ na gũtunyũkithia Ngai kũna kũronania mũtugo wa roho wa Babuloni. Nĩkĩo rũgano rwa mũnara wa Babeli nĩ rwa bata mũno na kĩongo kĩa ũhoro ũcio gĩkoneka ibuku-inĩ rĩa Danieli o ũndũ ũmwe. Kĩerekeirio Sinaru kũrĩa kũrutanaga rũgano rwa mũnara wa Babeli, na nĩ kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 2. Nayo ĩkuuga atĩa? Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 2 ĩkoiga, na rĩrĩ, marĩ thama-inĩ kuuma mwena wa irathĩro. Nĩngũcokera kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 2. Na rĩrĩ, marĩ thama-inĩ kuuma mwena wa irathĩro, nĩmakinyire kũndũ kwaraganu thĩinĩ wa Babuloni, magĩtũũra kuo. Rwĩcokagĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ibuku rĩa Danieli nĩgetha athuure handũ harĩa Nebukadinezaru aarehaga indo ciĩgiĩ hekarũ ya Jerusalemu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1, Danieli nĩ 1 mũhari wa 2. Na rĩrĩ, Mwathani nĩetĩkĩrire Jehoiakimu atahwo o hamwe na indo imwe cia hekarũ ya Ngai. Nebukadinezaru nĩacitwarire bũrũri wa Babilonia, agĩciiga o thĩinĩ wa thitoo cia hekarũ ya ngai yake. O hamwe na maandĩko mangĩ ma ibuku rĩu, ũhoro wa Nebukadinezaru akĩambararia mũhianano wa thahabu, hihi handũ o harĩa werũ-inĩ, na nĩho ngerekano nene ĩronania mwĩcirĩrie wake thĩinĩ wa cioneki ciake cia ithirĩro. Danieli onaga maũndũ mahanaine megiĩ cionanio cia mabũrũri ma gũkũ thĩ macokanĩrĩire hamwe magĩe na ũrũmwe kũregana na Ngai. Maũndũ mau maroneka ibuku rĩa Danieli 2 mũhari wa 43 ĩkoiga, Danieli 2 mũhari wa 42, na ta ũrĩa wonire cuma ĩtukanĩtio na ndoro-rĩ, no taguo aathani a ũthamaki ũcio makageria kũgĩa na ũrũmwe na ndũrĩrĩ ingĩ na ũndũ wa kũhikania nacio, no matikahota gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, o ta ũrĩa cuma na ndoro itangĩnyitana ituĩke kĩndũ kĩmwe. Tũngĩthiĩ na mbere tũrore ibuku rĩa Danieli 11 mũhari wa 43 nginya mũhari wa 45, ĩrathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, nĩakanyita Mathitoo ma Misiri ma thahabu, betha na indo iria ingĩ cia goro athiĩ nacio. Ningĩ nĩakanyiita mabũrũri ma Libia na Ethiopia. No rĩrĩ, ũhoro ũrĩa ũkaamũkora uumĩte na mwena wa irathĩro na mwena wa rũgongo nĩũkamũtua nda, na nĩakarũa na marũrũ maingĩ na oorage andũ aingĩ. Ningĩ nĩakamba hema ciake cia ũnene gatagatĩ-inĩ ka iria iria inene kĩrĩma-inĩ kĩrĩa hekarũ theru yakĩtwo, no agaakua atarĩ na wa kũmũteithia. Tũngĩringithania ũhoro ũcio na ibuku rĩa Kũguũrĩrio, kĩrĩkanĩro kĩa mũiyũro ũcio nĩkĩagĩrĩirwo ũndũire-inĩ wa andũ a Babuloni, o na gũtuĩka warĩ ũhoro ũtarĩ mũrũngĩrĩru ũrĩa wakuruhanĩte na mwako wa mũnara wa Babeli. Lesoni ya gatano mũthenya wa Jumatano mweri wa kana tarĩki 27. Rekei tũharũrũke. Thoma kĩambĩrĩria nĩ kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 5 nginya wa 7. Nayo ĩroiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 5, na rĩrĩ, Mwathani agĩikũrũka kuona itũũra rĩu, o na mũnara ũcio andũ maakaga, akiuga atĩrĩ, andũ aya othe me ũrũmwe, na maaragia rũthiomi o rũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa marĩka. Ihinda rĩtarĩ kũraya nĩmarĩhota gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa marĩenda. Rekei tũikũrũke nĩgetha tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao, nĩgetha matikaiguithanie mĩario. Tũngĩthiĩ na mbere, tũgũthoma ibuku rĩa Thaburi 139 kwambĩrĩria mũhari wa 7 nginya 12. Rĩroiga, na nĩkũ ingĩthiĩ ndĩthare kuuma harĩ we? Nĩma nĩkũ ingĩũrĩra ndũkanyone? Ingĩambata igũrũ, we ũrĩ kuo; ingĩikũrũka kwa arĩa akuũ, o na kũu ũrĩ o kuo. O na ingĩũmbũka hĩtũke rũkĩrĩrĩ rwa mwena wa irathĩro, kana ngorwo ndĩratũũra kũraya mũno mbere ya rũkĩrĩrĩ rwa mwena wa ithũĩro, ũngĩkorwo o kũu ũkĩndongoria na ũkĩndeithia. Ingĩũria nduma ĩĩhithe, kana ũtheri ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ, nduma ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ nduma harĩ we, na ũtukũ ũcio wakorwo ũtherete o ta mũthenya. Nĩ kĩĩ gĩatũmire Ngai aharũrũke gũkũ thĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ magucĩrĩirie gĩĩko kĩu gĩtheru? Mũgarũ, rĩrĩa maathiaga na igũrũ, nake Ngai akĩharũrũka kũrĩ o. Kũharũrũka kwa Ngai nĩ gwatĩtĩrithirie ũnene wake. Ngai hĩndĩ ciothe arĩkoragwo kũndũ tũtangĩmũkinyĩra ta andũ. O na mũndũ angĩĩrutĩra na kĩyo kĩingĩ kwambata na igũrũ atũngane na Ngai, nĩ wĩra wa tũhũ na wa kũnyũrũria. Hatirĩ na kĩũria hau. Na nĩkĩo, nĩgetha atũhonokie, Jesũ aharũrũkire agĩũka gũkũ kũrĩ ithuĩ, na gũtiarĩ kũna njĩra ĩngĩ yake gũtũhonokia. Ũndũ mũnene mũgarũ ũkoniĩ ũhoro wa mũnara wa Babeli nĩ ũrĩa Ngai augire, kuona mũciĩ na mũnara. Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 5. Naguo ũroiga, na rĩrĩ, Mwathani agĩikũrũka kuona itũũra rĩu, o na mũnara ũcio andũ maakaga. Ngai Ndabataraga kũharũrũka nĩgetha one. Thĩinĩ wa Thaburi, Thaburi 139 ĩroiga kwambĩrĩria 7 nginya 12, nĩ nakũ ingĩthiĩ ndĩthare kuuma harĩ we? Nĩ nakũ ingĩũrĩra ndũkanyone? Ingĩambata igũrũ, wee ũrĩ kuo; ingĩikũrũka kwa arĩa akuũ, o na kũu ũrĩ o kuo. O na ingĩũmbũka hĩtũke rũkĩrĩrĩ rwa mwena wa irathĩro, kana ngorũo ndĩratũũra kũraya mũno mbere ya rũkĩrĩrĩ rwa mwena wa ithũĩro, ũngĩkorũo o kũu ũkĩndongoria na ũkĩndeithia. Ingĩũria nduma ĩĩhithe, kana ũtheri ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ, nduma ĩyo ndĩngĩkorũo ĩrĩ nduma harĩ wee, na ũtukũ ũcio wakorũo ũtherete o ta mũthenya. Ringithania na Thaburi 2 mũhari wa 4 ĩroiga, Mwathani arĩ o igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, no gũtheka aratheka na akanyũrũria mĩbango ĩyo yao mĩhinyaru. No nĩagĩũkire. Ũhoro ũcio ũrahinyĩrĩria ũrĩa andũ ũrĩa Ngai anyitanĩire na andũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, Luka 1 kwambĩrĩria mũhari wa 26 nginya 33 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mweri-inĩ wa ĩtandatũ wa Elizabethi gũkorwo ena ndarĩ, Ngai nĩatũmire mũraika Gabrieli itũũra-inĩ rĩa Galili rĩrĩa rĩtagwo Nazareth. Aamũtũmire kũrĩ mũirĩtu thingi worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Josefu, warĩ wa rũciaro rwa Mũthamaki Daudi. Mũirĩtu ũcio eetagwo Mariamu. Mũraika ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ Mariamu akĩmũgeithia atĩrĩ, wĩ mwega, wee wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Mariamu agĩgĩtangĩka ngoro-inĩ mũno nĩ ũndũ wa ngeithi icio cia mũraika, na akĩrigwo nĩ ũrĩa ciugo icio ciendaga kuuga. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo Ngai nĩagũtanahĩire. Nĩũkũgĩa nda ũciare kahĩĩ, na ũgagatua Jesũ. Nako nĩgagatuĩka mũndũ mũnene na gagetagwo Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno. Mwathani Ngai nĩagagatua mũthamaki o ta ũrĩa ithe Daudi aarĩ mũthamaki. Agagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene, ũthamaki wake ndũgathira. Tũrathomithio atĩa ũhoro wĩgiĩ Ngai kũharũrũka kũrĩ ithuĩ? Kũharũrũka kwa Ngai gũtũririkanagia rĩngĩ ũrutani wa ũthingu na ũndũ wa gwĩtĩkia njĩra-inĩ ya ũtugi wa Ngai. Wĩra o wothe tũngĩrutĩra Ngai no arĩharũrũka gũcemania na ithuĩ. Ti ũrĩa ithuĩ twĩkĩire Ngai ũtũtwaraga harĩ we na ũhonokio. Handũ ha ũguo-rĩ, nĩ gũka kwa Ngai kũrĩ ithuĩ nĩkuo gũtũhonokagia. Nĩ ma, ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria, mĩhari 2 nĩ yaragia ũhoro wa Ngai gũthiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa wonanagia ũrĩa arũmbũyagia maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ. Kũringana na rĩandĩko rĩu, Mwathani endaga gũkinyia mũthia ũrikĩru wa ũrũmwe wao, ũrĩa, thĩinĩ wa mĩthiĩre yao ĩtarĩ mĩkinyanĩru, kũngĩagĩire maũru maingĩ makĩria. Nĩngũcokera kũringana na rĩandĩko rĩu, Mwathani endaga gũkinyia mũthia ũrikĩru wa ũrũmwe wao ũrĩa thĩinĩ wa mĩthiĩre yao ĩtarĩ mĩkinyaru kũngĩagĩire maũru maingĩ makĩria, na nĩkĩo acagũrire kũhĩngĩca rũthiomi rwao, ũndũ ũrĩa ũngĩarehire mũico wa mĩbango ya ũrũmwe wao. Mĩbango yothe ya aki a Babeli yathirire na gĩconoko na kũhootwo. Gĩtugĩ kĩao kĩa gwĩtũũgĩria gĩatuĩkire kĩririkano kĩa ũrimũ wao. O na kũrĩ ũguo, andũ no maageragia kũrũmĩrĩra njĩra o ĩyo, kwĩrũmbũiya o ene kĩũmbe na kũrega watho wa Ngai. Ũyũ nĩ ũrutani ũrĩa Caitani ageretie kũhingia kũrĩa igũrũ, o ũrĩa wathĩrĩire Kaini akĩruta igongona rĩake. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, page 123. Tuonaga atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũnara wa Babeli, ngerekano ya andũ marĩ na mwĩyambo mũnene, na ũrĩa o rĩmwe matangĩgwa? Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ o mũndũ kĩũmbe angĩĩruta kuuma rũgano? Ĩno nĩ lesson ya gatano, mũthenya wa Aramithi, tarĩki 28 mweri wa kana. Gũkũũrwo kuuma ithamĩro. Tũrathoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9 na wa 8. Nayo ĩroiga ũũ: Kwoguo Mwathani akĩmahurunja thĩ yothe, magĩtiga gwaka itũũra rĩu. Itũũra rĩu rĩetirwo Babuloni, nĩ ũndũ kũu nĩkuo Mwathani aahĩngĩcithanirie rũthiomi rwa andũ othe, na no kuuma kũu aamahurunjire thĩ yothe. Ningĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, tũringithanie na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 1. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 1 ĩroiga, tũgũcoka tũringithanie na Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28. Nake Ngai akĩrathima Noa na ciana ciake akĩmeera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiaro cianyu igaatũũra thĩ yothe. Tũringithanie na Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28, agĩkĩmarathima akĩmeera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igaatũũra thĩ yothe, na ikamĩtooria. Nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki, nyoni, na nyamũ ciothe. Nĩkĩ kũhurunjwo kwa andũ nĩ Ngai arĩ gũkũũrwo? Ũrĩa Ngai aathondekete na kĩrathimo kĩa andũ kwarĩ nĩguo maingĩhe na maiyũre thĩ. Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 1. Nake Ngai akĩrathima Noa na ciana ciake akĩmeera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igaatũũra thĩ yothe. Tũringithanĩtie na Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28, agĩkĩmarathima akĩmeera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igaatũũra thĩ yothe, na ikamĩtooria. Nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki, nyoni, na nyamũ ciothe. Mũgarũ na mũbango wa Ngai, aki a Babeli Mendaga matũũre manyitanĩte na ũrũmwe ta andũ amwe. Gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire mauge nĩmarenda gwaka itũũra nĩ ũndũ matiendaga kũharagana mabũrũri-inĩ ma na nja na thĩ yothe. Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 4 ĩroiga, magĩcoka makĩĩrana atĩrĩ, rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe igweta na tũtikahurunjũke thĩ yothe. Makĩrega gũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ nĩmeciragia marĩ na ũrũmwe nĩmegũkorwo na hinya mũingĩ gũkĩra matigithũkanĩtio na makahurunjũka. Na mwĩcirie na nĩguo kwarĩ. Mũtino nĩ atĩ mendaga gũtũmĩra hinya wa ngwatanĩro ĩyo gwĩka ũũru no ti wega. Mendaga gwĩthondekera rĩtwa rĩao, mũhiano mũnene ũronania mwĩgatho na mwĩtĩo mũingĩ. Kũna hĩndĩ ĩrĩa andũ nĩngũcokera kũna hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩkararia Ngai matekũhitha makĩenda gwĩthondekera rĩtwa rĩao, no tũkorwo na ũma atĩ ũndũ ũcio ndũkũgacĩra. Na gũtirĩ gwathiĩ ũguo. Nĩ ũndũ ũcio, hĩndĩ ya gũtuĩrwo ciira igũrũ rĩgiĩ kũregana kwao, Ngai akĩmahurunja othe, aamahurunjire thĩ yothe. Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9 ĩkuuga, itũũra rĩu rĩetirwo Babeli nĩ ũndũ kũu nĩkuo Mwathani aahĩngĩcithanirie rũthiomi rwa andũ othe, na no kuuma kũu aamahurunjire thĩ yothe. Ũndũ o ũrĩa matendaga gwĩka. Ũndũ wa kũgegania biũ nĩ atĩ rĩĩtwa Babeli, rĩrĩa riugĩte mũrango wa Ngai, nĩrĩkuruhanĩte na kiugo Barar kĩrĩa kiugĩte hĩngĩca. Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 9. O rĩngĩ ĩroiga, itũũra rĩu rĩetirwo Babuloni nĩ ũndũ kũu nĩkuo Mwathani aahĩngĩcithanirie rũthiomi rwa andũ othe, na no kuuma kũu aamahurunjire thĩ yothe. Nĩ tondũ mendaga gũkinyĩra mũrango wa Ngai, amu nĩmeciragia atĩ nĩo Ngai, na macokire gwĩkora marĩ ahĩngĩce na mena hinya mũnyinyi gũkĩra mbere ĩyo. Nao andũ a Babeli matuĩte nĩmegũthondeka thirikari ya kwĩyatha hatarĩ na Ngai. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ kwarĩ ona kũrĩ ũguo angĩ metigĩrĩte Ngai Mwathani, no nĩmarĩkĩtie kũhenio nĩ mwĩtuo wa arĩa matetigĩrĩte Ngai makaingĩrio mĩbango-inĩ yao. Nĩ ũndũ wa acio ehokeku-rĩ, Ngai nĩarĩire marĩĩgu kũmatuĩra ciira, na akĩmahe mahinda nĩgetha maguũkĩrwo nĩ mĩthiĩre yao kũna. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Patriarchs and Prophets, Page 23, tũrathiĩ na mbere kũigua ciugo ici nĩ ibuku rĩa Ellen G. White. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wekĩkaga, ariũ a Ngai marĩ na kĩyo gĩa kũmagarũra kumana na muoroto wao, no andũ acio marĩ na ũrũmwe mũnene magĩthiĩ na mbere na wĩra wa kũng'ethanĩra na igũrũ. Mangĩathire na mbere matekũrorwo, nĩmangĩathahirie thĩ ĩrĩ o ũnyinyi-inĩ. Kĩhumo kĩa ũnyitanĩri wao warĩ o ũregani. Ũthamaki wathondeketwo nĩ ũndũ wa kwĩyambararia tu, ũrĩa Ngai atarĩ athane kana atĩo. Hihi nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gwĩthondekera rĩtwa ritũ? Lesson ya gatano, mũthenya wa Jumaa, mweri 29, mweri wa kana. Rĩciria. Mbere no wĩthomere ibuku rĩa Ellen G. White, The Tower of Babel, chapter mũrango ũretwo The Tower of Babel, page kana iratathi rĩa 117 nginya 124 thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Patriarchs and Prophets. Ta reke tũthome tũigue. Magĩtua itua mathondeke itũũra inene, na thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ kwarĩ na mũnara wa ũraihu wa kũgegania. Mĩako ĩyo yathondeketwo kũrigĩrĩria andũ kũhurunjũka mabũrũri-inĩ ma na nja. Ngai nĩathĩte andũ mathiĩ ũthiũ-inĩ wa thĩ, mamĩiyũrie na mamĩathe, no aaki a Babuloni mehotorete kũiga itũũra rĩao rĩnyitaine ta mwĩrĩ ũmwe, na gũthundũra mwathani ũrĩa ũngĩahĩmbĩirie thĩ yothe. Kwoguo itũũra rĩao rĩatanyĩtwo gũkorwo rĩ itũũra rĩa ũnene, ũkumio warĩo ũgatha kwendeka ona kwamũkĩra gĩtĩo gĩa thĩ yothe. Ũgemu wa itũũra rĩu watanyĩtwo kũhotithia kũgucĩrĩria na kwĩrirĩrio na gũtĩo nĩ thĩ yothe, na gũtũma agundũri matuĩke andũ me gatũ. Mũnara ũcio ũrĩa warĩ mũthaka mũno na wakinyĩte matu-inĩ, watanyĩtwo kũrũgama ta kĩonereria kĩa ũhotomu na ũũgĩ wa aaki. Nĩngũcokera hau. Mũnara ũcio ũrĩa warĩ mũthaka mũno na wakinyĩte matu-inĩ, watanyĩtwo kũrũgama ta kĩonereria kĩa ũhotani na ũũgĩ wa aaki, na ũgĩtũma mamenyeke ihinda iraihu na ngumo yao ĩkamenyekana nginya rũciaro rwa thikũ tũrĩ. Nao aikari a Sinari nĩmaregire gwĩtĩkia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa kĩaugĩte atĩ Ngai ndakareka mũiyũro thĩinĩ wa thĩ. Ndakarehe mũiyũro thĩinĩ wa thĩ. Aingĩ a aikari acio nĩmatigire gwĩtĩkia atĩ kwĩ Ngai, na makĩrũgama na wĩtĩkio wao atĩ mũiyũro ũcio nĩ kumana na icanjama. Nao andũ arĩa angĩ makĩgĩa na wĩtĩkio wa ndũire mũnene kũrĩ othe, na angĩ magĩtĩkia Ngai mũnene o we wiki wathũkirie thĩ na mũiyũro, na ngoro ciao ta ĩrĩa ya Kaini cikĩarahũka kũregana nake? Naguo ũndũ ũrĩa maigĩte mbere ya kwaga mũnara kĩnjokere, naguo ũndũ ũrĩa maigĩte mbere ya gwaka mũnara wĩgiĩ ũgitĩri wao angĩkorwo nĩ kũngĩagĩire mũiyũro ũngĩ, nĩ ũndũ wa kũhota gwaka mũnara ũcio na kũraihia mũno gũkĩra harĩa maĩ ma mũiyũro mangĩakinyire-rĩ, andũ acio nĩ meciririe kwĩiga ũndũ mangĩehũga. Na tondũ nĩ mangĩahotire kwambata nginya gĩcigo-inĩ kĩa matu-inĩ, nĩ maarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekũmenya gĩtũmi kĩa mũiyũro ũcio, naguo wĩra ũcio wothe maarutire waharaganirio nĩgetha metũũgĩrie na nĩngũcokera, naguo wĩra ũcio wothe maarutire waharagĩrio nĩgetha metũũgĩrie na kuongerera mwĩtĩo wa aaki na kũgarũra meciria ma rũciaro rwa ihinda rĩũkĩte nĩgetha maraihĩrĩrie Ngai na kũmaroria ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Patriarchs and Prophet, page 118 na 119. Nĩ iratathi rĩa 118 ona nginya iratathi rĩa 119. Ciũria cia cia gũtereta. Nĩ kĩonereria kĩrĩkũ twĩ nakĩo kuma maũndũ ma tene kana ma ihinda tũrĩ kuonania thĩna ũrĩa ũkaga rĩrĩa andũ marongoreria gũkorwo na ngumo ya o tene? Nĩ atĩa ithuĩ ta kanitha tũngĩtirĩrĩria kuma mogwati ona hĩndĩ ĩrĩa tũramenya kĩmeciria kũrongoreria gwaka mũnara witũ wa Babeli, na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩkorwo ũma nĩ tũrarongoreria gwĩka ũndũ ta Nĩ atĩa ithuĩ ta kanitha tũngĩgitĩra kuma mogwati ma ona hĩndĩ ĩrĩa tũtaramenya kĩmeciria kũrongoreria gwaka mũnara witũ wa Babeli, na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩkorwo ũma nĩ tũrarongoreria gwĩka ũndũ ta ũcio ona rĩrĩa tũtaramenya kĩmeciria? Lesson itũ yakinya hau, ngwĩhoka we wathikĩrĩria nĩ waigua na nĩ warathimwo. Tũkũhoya ũtũkirĩre kũu gwatuĩka ta gwatithia hanini, no nĩ tũgũcoka nĩ tũrĩthondeka o wega tũgĩthiĩ na mbere na matukũ. Tũcokie ngatho. Mwathani mwega, thengiũ nĩ gũtũkinyia hau watũkinyia. Thengiũ nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ wothe wĩho, tũkahota kũũthoma na kũũigua. Tũkũũria tũtongorie mũndũ o mũndũ, kĩrĩa aigua kĩmũgune, na ũtũhe o mũndũ o mũndũ kamweke ga kwaria na mũndũ ũngĩ, tũkageria gũkorwo na ndereti icio twarĩkia nacio, tũkorania ciũria tũgĩcokagia, tũkĩroraga ibuku rĩaku, ũgatũteithia tũkona macokio mega. Gĩkorwo na andũ aku Mwathani kũrĩa guothe marĩ, o ũmwe ũkĩmũrathimaga na mabataro make. Thengiũ nginya rĩrĩa tũrĩgĩcemania rĩngĩ gũthikĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Thengiũ Mwathani witũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen.